kawaida mwamukeri Uti mundu tayandikithĩtie bũrũri mũgima. Now tuthina mbere kwĩyandĩkithia na andũ makauga atĩrĩrĩ gwĩ kũndũ marahenagio nĩ andũ mataranyita atĩ namba ĩno rĩ nĩ rĩarathĩtwo nĩ ya ngoma nĩ tereragwo 666 reke ngwĩre ũhoro wa mũrĩa ũkũrĩ njĩra no tũreyandĩkithia ngoma ndoĩ nĩ ũhoro wa ma ngoma ndoĩ ataikorwo he mũndũ ũmwĩrĩte he mũndũ ũmwĩrĩte ngoma ndoĩ na ndarĩ hĩndĩ akamenya ndĩrakamenya nĩtũkamenya nĩwe wamwĩra tondũ wa rĩrĩ Kihenjo rũkanjinũre rũcinĩ tondũ tũrĩkanĩire ndakerwo koguo ndoĩ koguo hatirĩ handũ nyamwĩra rokĩra atĩ na ndamba ya ngoma na mohoro-inĩ maitũ ma kameme ma thaa ithano tũgĩthomero nĩ mũthuri ti George Waweru nĩraigua handũ mũndũ arambĩrĩria pastor arahunjia koiga namba ĩno yandĩkĩtwo nĩ yeragwo ĩyo ya ngoma acio makiugaga ngoma icio ĩkoragwo ũthiũ-inĩ na guoko ĩno ũrathiĩ ũkoya ũkandĩkĩrwo ũgatura githĩ namba ya kĩbandĩ githĩ namba ya NSSF githĩ namba ya NHF githĩ namba ya ngari githĩ ndũrĩ namba cio ciothe ona namba ya kiratũ nginya ya thimũ cirenda gũturanĩrwo ciothe hamwe ũgakoragwo wathiĩ handũ ũkamenyeka ũndũ ũyũ ũkoragwo nginya wĩ ũhũthũ kũnyita materrorist nĩ gwethe ĩno tũrĩte thĩnĩtie andũ tondũ ũkorwo waingĩrĩra Garissa ũkĩte ũũ okorwo waingĩrĩra Kisumu ũkĩte ũũ okorwo waingĩrĩra Mũrang'a gwitũ ũkĩte ũũ okorwo waingĩrĩra Nairobi ũgĩthiĩ na kũrĩa nĩ ũramenyeka ũrathiĩ ha your destination nĩ ũndũ mũhũthũ gũkorwo ũkinyira nĩ wambĩrĩria ũhoro ũyũ mwega mũno tondũ wa rĩrĩ namba ĩno ĩgũthiĩ ĩkũrĩte ĩkĩingĩhagia maũndũ ĩgathiĩ gĩtuĩkaga digital thirikari ĩkamenyaga atĩrĩrĩ gathuke ehana na nĩ arethũa egakirogwo akamenya atĩrĩrĩ Kihenjo ehana nĩ mũnyitũkie nĩ gĩthũkũ rĩu ona ũgĩthiĩ kũrĩa rĩ ũkĩgĩrwo rĩ ona ũroka ũkagĩrwo ũgathiĩ ũgathondekwo tũgĩkinya Vision 20 kĩrĩa na ũkahũrĩra thimũ nĩngagĩria Vision 20 ũkahũrĩra thimũ ũkona harĩa gakorwo ĩkinyĩtie ĩgakorwo ĩkĩmenya maũndũ mothe rĩu ma mũndũ rĩu ũtungata rĩ nĩ hakwa haha ihenya thengiũ mũno reke tũthiĩ na mbere na gũcanjamũka twĩ hamwe na nĩ ngatho cia mwanya uga mathaa ndatinda ngĩcinĩrĩra kobokobo kobokobo rĩ nĩwamenya nĩ hĩndĩ andũ maramenya kũrĩa kobokobo irĩ yakwa nĩ yatũkĩte wega na ndingĩmĩatũra rĩ nĩ kũgũrũ ndagucirie na hinya tũgĩota mwaki ndĩ na kobokobo rĩ gakara gakĩingĩra rĩu ngĩrigwo atĩrĩ nĩ maĩ ngũitĩrĩra kobokobo-inĩ kana nĩ kũgũrũ ngũgutha kũgucia ĩgĩatũka na haha thutha rĩu kobokobo ĩngĩ ngũrũ rĩ nĩyo yenda gũgatinĩria kamũcũrũrio ũgoka rĩu ũkakaigĩrĩra harĩa ũguo niĩ ndatinda ngĩcinĩra kobokobo ciĩrĩ ira ndainũka nginĩria kobokobo mũno ndĩracoka iburi rĩ hau ndĩrathondekaga iburi ũkuĩte iburi ũguo rĩ ithe atĩrĩ iburi kũngĩũka rĩu rĩrore na igũrũ tarĩ maĩ rĩranĩrĩria ndĩrarĩthondeka nĩguo thagathaka nĩ ũndũ wa mbura ndĩrakũra anytime kũringana na gĩthomo gĩakwa kĩa mbura ũndũ ũrĩa thomeire atĩa ozonology ozono layer atĩ ozono layer ĩkaga atĩa ozono layer nĩ augaga kana gũkura ka gũtiku ĩkoragwo ĩkũrĩa rũgongo wahĩtũka matuhana o nĩ ũrĩ wathiĩ ĩni mwĩnaũ tũbatĩta mũtĩ igũrũ tũkona rĩu kũrĩa ũguo rĩu ũthono nĩ amenya kana nĩ gũkura ũngĩkorwo thomire ũthono nĩ ũkũmenya kana rĩu andũ arĩa mathomagĩra ũhoro wa mbura rĩ wĩtagwo atĩa by the way ũhoro ũcio Aguata Francis nĩo mamenyaga rĩrĩ metagwo meteorologist nĩo maigaga ũrĩa gũkũ kũhana kana nĩ gũkura kana gũtikura ũramakia mũno kinya kwanyu nĩ kũraura one acio reta matiĩririkana acio rĩ acio nĩo mamenyaga kana nĩ gũkura kana gũtikura matiĩriri wametagĩ nĩwona riũa kũratuĩkire atĩrĩrĩ nĩwona riũa nĩwona guo kwarĩte ũguo kũratuĩka the government no waria wĩ serious serious nĩ atĩa ore nĩ hĩndĩ waria wĩ serious serious nĩ kũrakara bateria maithwani utige kũndorera serious nĩ kũrakara nĩ ũguo the government of gũkũ the government Kenyan government yes thirikari ya Kenya yes nikiona angĩkũrĩha nĩ ũndeithia mwena ũcio thirikari ya Kenya rĩ nĩrauga kwa mbura yaga gũthandana
niguo minister augire yaka guthandana ukiringa wiki igire tuguo ni mariti na hota kugia na ngaragu no gutikugia mbura ni guthandana ithe ndiko kurete ni thomete horo wa uthunu Uthonology. Rau kule mwena wa Laikipia kwenda thina nuona na nyuki nuona guoko guku kinya nyuki wahetoka ha John Jesu ri ha John Jesu guoko guku hari rugongo kwena thina niki no ri niwamenya metito-ini gutire na irio rĩu nogo iraharũrũka rĩu ciraria kĩrĩa kĩoneka upus tondũ ndare nĩ thiru ũragĩkora nogo na kĩgwa ũrakora nogo na kĩgwa ĩikarĩte thĩ kĩhũra na kĩgwa ongo na kabebe nĩ ahota gũthandũra kabebe ndĩrathandũraga nogo ndĩrĩaga nginya mũcakwe ndĩrega mũcakwe ngai nogo nĩ kĩndũ kĩũru mũno ĩthandũraga ũguo ĩgaikia kamwe mũtihanaine ĩgatũma kamwe nogo rĩ nogo reke njuge tũkĩrwo twambĩtwo rĩ tũtiũranĩtwo mũndũ tinie kana andũ angĩ kana mũthikĩrĩrio kameme we mũtiũranĩtwo kota iguaga ũrĩa kwarĩ tene atĩ twarĩ mĩtongo ĩkĩrenge korori juice yakĩrenge juice Kihenjo ira ujira atiriri twari na ujira matu maitu mari ha tene iguru tukiona nimegutahiria mai migire muno gitoro ha na maiganagire miwani riu no niguo kuratuika ndeke ngwire ni maundu mathomete kahinda kanene muno ndamurire nie ndi wa mwaka ungi nongi ndigenyu mwati ndi wa miaka 20 16 ndi wa miaka 70 ni ndi wa miaka 473 now ndakondekere hau now now rau nogori rau cirathi nginya kwandu ikaingira nyumba ikahingura ndirisha ikihutire ngikira gukatia yago ne githeri kiuma riko ri cigatengu igakerura ikaria githe rau anare maja gwikira irio icio biribiri na no ndongo ndekira biribiri rau ciraitira hando ciaria cikoa biribiri ciambatete cigambete kego now ndongo hau na getheri makona atiriri ona tondu twekira biribiri na ni ciatangirira ri uguo tutikuria rau maraciekire atiriri na maranyitwo anake acio ni maranyitwo ni thirikari aria riu ariku aria no makira getheri biribiri no ni maranyitwo ni thirikari tondu ria marekire ri maranyita nuguta nugu 918 icio ni nyingi ana kana 18 maracinyita maracikura magego Yuma Njung'wa ya mutheke he masikura magego na mya ndahota ndingitanuka kindu uona kwaria ri no wina thina ndo cietanaga kiko no ugira na idano mwana ukamuri dijo weru ni thirikari ukimenyithio ni African Driving niwehererio riu ndukiri na andu akurangira mutirira kukurangira riu no ambe uthie ukirie maithikirire ukoragwo na wajia kuhiuka nayo riu no hitukite ri riu andu no mari kuithagia wi mwega munene hindi ucio maithikiri kare maine ubeta tucoka na biki hayo wambatite na hari ndukagoti ke yambaga kwanja kwina ruhuo na warugo makamufuto gakihatira haga nitakarometwo ni wangu nupo nduramenya maithikiri yagereire ugitwara maithikiri ona uria ni maugaga marigitari waigaga atia wajere ngai ona ni erirwo ateo wajere ngai watondu watindo ikaria maithikiri waikara ukira urenda gucambia wajere una mawajere ngai akora maithikiri kana nduthiri ndigwire mwaithe wajere ngai akirithio twamugurire twina munyambu nduthi kana maithikiri maithikiri movira akire witu mutige mugurira nduthi akire kumukomborithia ithe kageje muri oru ati atirere twina munyambu ri o muthenya ni tuthia kuya mbeca maithikiri ucio ni ithuĩ twagurire na wari mukuru na niguo twendeirio goro abareria macigara muthikiri uguo twendeirio ciringi ekinengi magana maigana giri cigana twendeirio ciringi ekinengi 600 ikarame tabo na kameme kayuka kameme ukiuga ni kuiganithia ureganithia niki ugurire mundu muithikiri munyitane na muru wanyu kwa mugurire njere ngai wanyu akiriguo tiko mugurira magana matandatu ona kindu gia gukuhe mundu wa miaka magana 473 tiko mwe twamuheire akire kumwandika tumwandikite tukioga mushara hwaini wa maithikiri tariu ira ndari kana to riu maithikiri ya magana matatu ngikuwa u mubira wa magana matandatu ngikuwa u urakiuga atia na ira nie ndirarehirwo mbeca ciakwa
Na mwa munyambo rani wa mbea ciake. Guti mundu tano aciriki ciake 60. Now. Kaundu kangi. Na ni uri obitwo. Kaingi ri. Ndainagira ainagira nyamu. Tari ni kuigua ainira nguku. Akainira ndegwa cia wakioi. Akainira atahikite kanitha-ini, athebete kanitha-ini. Na ni mundu mugima raina uguo. Akaina kapusu. Ndugacie turaina horo. Akaina kapususi. Tau haha kiria ri. Haha uri akite kanitha-ini ri. Ndugacie hindi ate ari kiria. Aina ari o mugima akina nyimbo icio. Uri athebete kanitha-ini. Ndainire ati mwanake kana kegi. Kahi. Aca. Aina muthuri mugima. Agatariria uri athebete ki. Kanitha-ini ati mutungatiri mageka ate. Na kina hindi yo ri. Ni muthuri mugima raino. Athiria gitahika kanitha-ini muhunjiria. Agitunga rwimbo ruru ri. Ainire andu makenage ri. Na makenagire nyimbo ciake ri. Uri atahikite kanitha-ini. Agathebea. Araina mugima. Agathebea kanitha-ini. Andu mageka atia. Andu amwe makiuma na to ugo ugire ukithikire rwimbo ru ruothe to heibu ngeitekerirwo ri. Na kaina mugima. Ireko. We post similar videos just like the one you have just watched every week. Consider subscribing to never miss out. We post